bishop ucio na mahitia muno na nä thoni nene muno kwanja tondu ucio ti Mukurino ucio nä Rejo Maria ateno Rejo Maria ucio ti Mukurino gutiri Mukurino mugima kwanja ukinyete kiwango ta kiu wina nderu ngethi gwika gikota kiu kia bishop tiri Mukurino nama wa muritwo ni Ngai angetikira gwitiririo maguta angethi gwika maundu ta mau bishop ucio na thina andu aria mari ira ake agikwo gu mena thina towe wiki ona mutumia wake na koroni ndi thirikari bishop ucio mutumia wake na kanitha ucio na kuona rutira ngoma no ucio rarutwo ngoma mabati gukorwo thaici me thiini tondu ucio ni ungoma hau hatire bishop kiu tikiremba kiu ni gitambaya na ni guthukiria na thukiria Akurinu Ngatho cia mwanya muno na ngunyite ogeni mwiroreri wa Gikuyu Flavour Media udumwe na Mombis TV na muthenya wa umuthi ni twarikia gukorwo tugicemania na mwaririria wa Akurinu uria tukorwo tukiaraniria nake nguririkanie ni gukoretwo gukihanika maundu maingi muno makiria megie Akurinu magakorwo magika maundu matiganite anikio ngoretwo ngetha mwaria wa Akurinu tukorwo tukirunga igiri kana ithatu karibu sana. Thank you sana. Wenda ututaririe maritwa maku ringi niguo itagwo mutungatiri heze na oringi hujagiria haria bypass na mbere nigucokeria Ngai ngatho ni tondu wa gucemania nawe ororita ringi na nie na Jesu ni turi ndugu amen riu mundu gwitwo heze ri kuma kwirigana ri maundu ni mekikite maingi muno na muthenya wa ira hena video yakorwo igitengera muno guku nende-ini cio kinyaniria ya Mukurino aragikoragwo ndegwa aretwo Bishop Johana na nguhopu ni onete video yo aragikorwo agikiruta na daimono na njira ire orona akiruta na daimono nayo ri ni njira ya thoni muno makiria ndiakimenya kana hihi no onete video na woni waku ni uriku hihi video ni ndimionete ndingiuga ndingia kuga ati ndimionete na ni tondu ritwa riria retwo ni ritwa inene gukira riakwa to ni ndi pastor nake bishop na o mundu nyarari kuri uria muragwo togo korwo ringi wa muri wake ni ucio uria muritwo naguo no ni ndita Mukurino hakwa mwene githomo-ini gitu kia Mukurino gitire maundu mau koguo ni no njugire ucio ti Mukurino atiriri twareka hora oiga githomo-ini kianyu kia Akurinu gitire maundu mau no ni tuiguaga kanitha cia Akurinu ni cirutanagwo daimono icio kana ngoma na ucio ni Mukurino na turona akiruta na ngoma no ona kuruta ngoma ti thina ta njira iri araruta na ngoma nayo tambo tutariria atiriri githomo kianyu gitirutanaga ngoma atia undu wa mbere ni atiriri ti ati githomo gitu gitirutanaga ngoma kana tondu ngoma gutiri mundu wi ngoma ona gutiri mundu uri wona ngoma ndakura deliverance yo ithu githomo-ini gitu gutiri maundu mau wakeri ni ndigagwo ni ngoma ici ri irutagwo muthinire marega guthi kuruta itonga niki marega guthi kuruta mundu ina kindu niki mamurute ngoma mundu rotari kindu no thia kurutwo ngoma wa mbere bishop ucio na mahitia muno na ni thoni nene muno kwanja tondu ucio ti Mukurino ucio ni Rejo Maria ateno Rejo Maria ucio ti Mukurino gutiri Mukurino mugima kwanja ukinyete kiwango ta kiu wina nderu ngethi gwika gikota kiu kia bishop hau hatire bishop kiu tikiremba kiu ni gitambaya na ni guthukiria na thukiria Akurinu gutiri Mukurino nama wa muritwo ni Ngai angetikira gwitiririo maguta angethi gwika maundu ta mau bishop ucio na thina andu aria mari ira ake agikwo gu mena thina towe wiki ona mutumia wake na koroni ndi thirikari bishop ucio mutumia wake na kanitha ucio na kuona rutira ngoma no ucio rarutwo ngoma mabati gukorwo thaici me thiini tondu ucio ni ungoma kiugo kia Ngai kiugaga atiriri Jesu Kristo agikorwo ni munene umwe wa thigari akimwira atiriri muru wakwa ni murwaru murimu wa gukwa ciega mandiko maugaga hindi ria munene ucio wa thigari onire Jesu ni ikara muno athiria kira Jesu atiriri ni ndi thigari igana rimwe ingiciatha cikare thi ni cikaraga thi ingiciera ithie ni ithiaga akira Jesu atiriri ndurabatarania uke gwakwa gweta kiugo muru wakwa hone murimu wa gukwa ciega ngoma ni ikoragwo kuna andu ni mari ngoma no gwitikia kwa mundu no ukore mutumia ucio na rigera na ngoma no ni tondu wa gwitikia gwake no ahone no riu aria ni ndita Mukurino ndirona ndarari na ngoma ni tondu video ekirikirira he maundu iraria ukaga mwihoko nao ona no kuhoteke mauti maguta no kuhoteke ni mai maratahitwo na kuru wi kogutheka
Ningutheka tondu oiga kirekerera hena maundu marario kona hau raini tikiria ndegwa kiuga atiriri muhunjia ni ukunjora niu nugetha witikia atiriri ucio ti utungata acha ucio ti utungata wa keri ucio ti mukurino akurino itu ni twaine ona kanju yekirite ti akurino iyo ni ari Jomaria ucio ni muri Jomaria na andu mamenyage ati ni kuri karathinga ni kuri mukurino na ni kuri Jomaria ucio ti mukurino ti ati mathi macamani na karathinga na guku makauga ni mukurino mathi macamani na Jomaria teyo makauga ni mukurino ucio ti mukurino atiriri tatutari Jomaria na uraiga ni uriku ni dini no toria kwina dini ya no toria kwina dini ya Gikurino na ni kuri dini ya Thweri na no mohaga iremba iyo kona gitamba ni kia white na white ta mukurino riu yo ni dini ingi no riu tondu ni ohete ta mukurino ri makauga ni mukuri wa keri ona nyu andu a media nimwe ni mucokagira ngui tondu riri kanya mukune gatire ndi muno na nyarari turari ona we haha no ni undu ria ndaririe ungiguna andu makiaga ku trendithia no kaundu kau tondu ni ka mukurino na ni koru gatire ndithio na njira nene muno no ni wega ndimere ati ucio ti mukuri akurino ithuĩ ni twaine ona ng'ombe ni ciũĩ nginya munyuire wacio wa mai nguku ni ciũĩ munyuire wacio nguku ndingĩthie nyua mai ũguo nyarari ũguo inamĩtie mũtwe nguku nyua eringaga ũguo koya koguo na mukurino na ithuĩ ni tũrĩ mwĩtĩkĩrie witũ mwĩhumbĩre witũ mwĩkĩre witũ wa magongona murutĩre witũ wa magongona ni tũrĩ atiriri bwana Heze ica ikuhi ni tuonete atumia aingi nio makoragwo magikorwo ndikwenda kuhuthira kiugo gukonwo no nio makoragwo makirutwo daimono icio ona ngirora ona kanitha ici ingi ni uroraga ukona TV ni ugakora atumia nio marakorwo makirutwo daimono ici ndionaga muthuri akirutwo hino nyenda udariria atiri atumia nio maikiriirio makoragwo na ngoma citingiraga athuri-ini kana niki giki gicungagiriria atumia gukorwo makirutwo daimono atumia mekiri uguo atumia ni angoro huthu muno mutumia umuthi uyu no athiage wira wiki imwe ecirie ni kurogwo mutumia no ario ni ndoto ria ungirio ni nda ni kuri irio njuru ecirie ni kurogwo mutumia akoragwo etikitie ati kaundu gothe kangi happen oi ni ngoma ikeirio nikio kuraga kanitha na hihu iria ni yega muno na ni tumendete muno no ni makoragwo metikitie muno ati kaundu kanini ona mutumia no agwe haria auge ni ararogirwo ni nyina wangani tondu matiaranageria kiu nikio githinitie atumia na atumia nio makoragwo mena ngoma ndakura atiriri ni ngetikia ngoma ni irutagwo ni njui ni irutagwo no ngetikia wega riria ngona gitonga muteti mundu munene mundu ina indo ciake agithi kurutwo ngoma tondu gibati kuingira andu othe niguo na ucio ni undu ndironeta andu makikorwo makiaririria makarigwo atiriri o mundu uria utari na kanyamu kana mundu uria uroneka ta hinyiririkiire ni ukoragwo na ngoma na andu ucio ndungimenya tondu ni mari courage muno no umenye gwitikia kwa mundu Jesu ari ukerire to matiriri gukenari ni andu aria metikagia horo wako na matonete ni kuri andu mahonaga na ni kuri andu maumagwo ni ngoma icio ni tondu wa gwitikia kwao ni tondu wa gwitikia kwa no urutani uria mwega mundu wothe witikitio na ndurabatara rutithio na nginya ukimuigira moko gwitikia gwake uka hamwambararirie guoko tondu ngomandiko marauga moko matheru moyo na iguru uhoere mundu ucio ni tondu wa gwitikia gwake ni ekuhona ni tondu wa gwitikia gwa ona ndagitari ti kuhonia honagia ndagitari ndukunyitanyira anyitagirira kuhonia gukoragwo na Ngai mutungatiri ti kuhonia honagia ni kunyitira tondu Ngai ni amuhete ugi wa guthaithana na akamuitiriria maguta kuhonia gukoragwo na Ngai nikio igwa ndakororo ringi ati githomo-ini gitu kia mukurino ni kiri mikire yake ya maundu ni kiri mihoere ndugu ucio ti mukurino ega etagwo ri Jomaria iyo ni ti etagwo iyo ni ri Jomaria Rejo Maria no yere utarigi tutariria watwira hena mukurino hena Rejo Maria na hena ucio ngi watwira ta gwate ona karathinga maria na karathinga icio tarige differences ciao na akurino niki kindu kia mbere ni atiriri uhoro wa different atia as in difference yani riri ngurani ya mukurino ndijota kuigira ngurani ya andu acio no ngungira thiini wa mukurino witu uria njui tondu ndingike taicio no ngithie kwa mujaruo ndukora jaruo ni iroha kiremba wathie kwa mugikuyu wathie kwa muikamba ni gukora muikamba na kiremba no riu ri ni undu wa andu kwenda ugoci ni undu wa andu kwenda ugoci kana kwenda gutrend kana kwenda gwika managi nikio rakora ati mundu ucio nigetha eke kiundu no ethire kiremba kana gitambaya tondu kiuno ndingigitire gitambaya ohe
nigetha ukihayeke kiundu kimanage nigetha na inyuĩ rĩ mutengere haria muge Mũkũrinũ ũmwe tau kanya ndigatire ndi muno muthenya wa muthi ona gutiragwetwo riu ngoma urigwa ni macenjirie riu nginya ruga he kaundu mararia riu matirauga ni ngoma irarutagwo ni guthire gwathondekwo undu ungi na mundu akaruta mawoni make woni waku ni uriku ndeu guthire ndacuthirie ndona nginya ni egutwaritwo handu gatanda-inĩ na hakandĩkwo nĩ atwarwo BNB atĩ nĩguo ndekũrutirwo ngoma ha tondũ mũndũ ũcio nĩ athire eihũrĩria nĩkĩo igua ndakwĩra atĩ ithuĩ mĩkĩre itũ ya maũndũ Akurinu nĩ tũrĩ ũcio ti Mũkũrinũ witũ no gũgĩkorwo tarĩngĩ kũringana na ndini ĩyo yake ĩyo ya horeba icio ĩyo Rĩnjũ Maria rĩ koguo no gũgũkorwo kũringana nao mũndũ etĩkĩtie atĩ niĩ ndahutio handũ hana tarĩngĩ harĩa harandura tondũ ũngĩthikĩrĩria video nĩ ũraigua mũtungatĩri ũcio akiuga atĩrĩrĩ Karo we wĩ thĩiniĩ nĩwe ũrarutwo nĩ ta Karo aroete mũthuri wa mũtumia ũyũ na rĩu ciĩga iria ihũthĩragwo rĩ nĩ tacio aranyitaga tondũ nĩ ũrona nĩ aramũnyitaga ciĩga cia thiri nĩcio aramũnyitaga nĩgetha kĩũndũ kĩu gĩkĩ gĩa Karo gĩkorwo gĩkiuma kĩndũ kĩa mbere nĩ atĩrĩrĩ ona atumia nĩ mekwenda mehũge mũno na mecirie mũno makĩria mecirie mũno tondu tariu ri mutumia ucio ni muciari wa mundu ni aciaritwo kundu ni ari na aria maciaranirwo nao aroihurwo ni thoni nyingi muno that is very bad ni uru muno nyarari muno maitho-ini ma Ngai mundu ucio ni ahititie muno maitho-ini ma Ngai una mutungatiri ucio ndakorwo ni thirikari nginya kanitha ucio akora wake no kuhinga kuria na atungatira wagire kuhingwo tondu kuu ni guconorithia kiugo kia Ngai no ru tugacoka tugakiuga atiriri tondu o mundu ni ari wa muri wake ri he handu hakinyaga ugatigira mundu tocio Ngai adiri nake ukuga reke tu Ngai tu adiri na mundu ucio tondu ringi no umwe ringi akoro ningi ni wetegemeo ya family yake athia kuhona ni ukona mundu ucio no atigeirwo Ngai tondu ugaga ati ndakareka mundu mwaganu athie guo guthie ni agathie no ndakairiria atari muherithie ni akite giko kiuru muno na giko kia urathoni muno kiria gitumite ona ndingĩenda kuongerera ciugo icio nĩ ndĩmũrakaru hakwa mwene niĩ hakwa ndĩmũrakaru biũ niĩ ndingĩ gĩthomo kĩanyu nĩkĩo kĩraconorithio mũno makĩria na ica ikuhĩ rĩu nĩ tũkũnyitana tũrĩ Akurinu na nĩ tũkũhingũra nginya igoti rĩa Akurinu tondũ nĩ matũconorithirie mũno na nĩ matũcambithirie mũno nĩgetha tũkamenyaga atĩrĩrĩ Akurinu aitũ nĩ arĩkũ andũ ta aya moka kwĩigĩrĩra nĩ arĩkũ ũngĩrora mũndũ ũcio na nginya ndaumĩte kwa Mũkũrinũ ũrĩa ndathikĩrĩirie rũgano rwake nĩ mũndũ ũtarĩ na kũrĩa umĩte na kũrĩa arorete akira akiona atĩrĩ kũrĩa ingĩthiĩ kwĩhitha nĩgetha andũ manjĩtĩkie tondũ andũ nĩ moĩ Mũkũrinũ nĩetĩkagio mũno Mũkũrinũ nĩetĩkagio mũno rĩu ũgakora atĩrĩrĩ mũndũ ũcio njĩra ĩrĩa njega na ũrĩa onire wega no athire hithe kwa Mũkũrinũ tondũ nĩramenya gũkũ nĩkuo metĩkagio nguoha gĩtambaya ndĩhithe nakĩo nĩkĩo ũrona agĩka maũndũ ta mau ona ndaconoka wakerĩ ona ũrĩa nake ũratungatwo rĩ no ndaimono nayo akirĩte hau takana gegũthiĩ ta mbũri egũthiĩ gũthĩnjwo nĩ ũru mũno na ndikwenda kuongerera ũhoro ũcio hau rekio thirĩre hau nĩ ũru mũno no nĩ nyonete gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria Akurinu amwe meigweta gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya makiuga mũndũ ũcio nĩ arakorirwo agĩconorithia ndini ya Gĩkũrinũ arĩa rĩu meyama oni Akurinu no nyonete rĩngĩ we wĩta mwarĩrĩria wa Akurinu rĩ ũkorwo ũkĩhengerana kana ũkĩhengera Mũkũrinũ ũmwe Mũkũrinũ wa ma wĩ hau kiugo gĩa tarĩngĩ gĩa kũmwerekereria njĩra-inĩ ĩrĩa ĩyama njĩra ĩrĩa ĩho nĩ atĩrĩrĩ ndakwĩra atĩ kiugo kia Ngai nĩ kĩega mũno na ndakwĩrwo rĩngĩ atĩ Ngai nĩ mwega mũno na Ngai arĩkia kwamũra mũndũ nĩ amwamũra no ũtũre wĩkaga ũndũ ũrĩa wothe ũgwĩka ũgĩciragia sawa na wĩna maguta no konaga ta ũrĩo sawa tarĩu mũndũ ũcio no ũngĩtinda ũkĩmũria arona sawa na araigua iganĩire mũno na arona ona agĩthiĩ kũũria kona tarĩ ũndũ mwega mũno areka no nĩ atĩ ndangĩthiĩ ũguo nĩ aconorithie kiugo kia Ngai mũno na aconorithie kĩremba no Ngai ndangĩreka athiĩ ũguo ndangĩreka andũ acio matangĩcoka one bicobu athiĩ agethe bicobu ũngĩ igũrũ kũrĩ ye amũrutĩra igongona tondũ mũndũ ũcio nĩ anyarithĩtie kiugo kia Ngai thengia Mũkũrinũ gũkorwo atĩ Mũkũrinũ kana gĩtambaya kĩu nakĩo tondũ no ndagĩtire gĩtambaya thengia gũkorwo maũndũ-inĩ mau mothe nĩ aconorithĩtie kiugo kia Ngai na atungatĩri arĩa me haha na arĩa mekũnjĩrorera na arĩa marutaga ngoma icio no wega ngoma icio ikĩrutwo na njĩra njega okorwo mũndũ ena ngo
enacio irutwo na njĩra ĩrĩa njega ndaimono icio irutwo na njĩra ĩrĩa njega tondũ rĩu njĩra ĩyo aca ĩyo aca ĩyo ya kũhambata ona kiugo kĩa Ngai kiugaga koguo ndũbatiĩ kũnyita harĩa harandura kana harĩa thĩna ndĩraigua wĩho nona gwĩtĩkia gwaku kũrabatarania angĩkorwo nĩ ũtĩ nona maguta ũtatĩĩte matingĩkwarĩrĩria ndakũra no kũhoteke mũirĩtu ũcio ũrarĩ na ngoma na no ciume nĩ tondũ wa gwĩtĩkia tondũ to gũkorwo rĩngĩ tuwe wa mbere kwana twarwo rĩu nake aratwa hena mbica ĩngĩ ĩronekanire ũngĩ wekĩtwo ũguo na nĩ ahonire rĩu rĩ kũnyita gũtirĩ na thĩna no nĩ atĩrĩrĩ we ũroka kũnyitwo rĩ nĩ wĩtĩkĩtie tondũ gwĩtĩkia nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa gĩa bata mũno thaa ici twĩrĩgagĩrĩra mũndũ gwĩtagwo Ngai ũrĩa wombire thĩ na akĩũmba igũrũ tũtarĩ twamuona nĩ tondũ wa gwĩtĩkia atũheaga thayũ agatũgitĩra agatũhe thauti agatũma tũtũre muoyo tũtarĩ twamuona tũtangĩmwĩta ha tũmũhonji tũmũria atĩrĩ mũthuri ũcio rĩ ũrona agĩka atĩa tondũ korwo no ahũngwo Ngai mũngĩihũrĩte kũu media mũkĩmũria mũndũ mũkũmũtuĩra cira atĩa andũ nĩ magire kwĩhoka Ngai makĩhoka hunjia arĩa angĩ maga kwĩhoka hunjia makĩhoka mĩhianano rĩu njĩra ĩrĩa njega na ya kĩhoto nĩwe Ngai ũrĩa ũgwĩtĩte na ũrĩa wakwamũrire ũtungatĩre Ngai ũcio hatirĩ ũndũ ũngĩ rĩu hatinda rĩa kwĩhoka mũhunjia no ũnjĩhoke njage gũkinya kũrĩa kũrabatarĩkana nĩ wĩhoke Ngai ũrĩa wagwĩtire Ngai ũrĩa ũkũhete thayũ na ũrĩa ũkũhete ũgima mwega wa mwĩrĩ wĩhoke Ngai ũcio tondũ rĩu na wahunjia nĩ matetie andũ mũno makĩria makamate na njĩra njũru mũno rĩu ũrĩkira kire rĩu ningĩ wĩigue rĩu nĩ mararutwo rĩu ngoma na njĩra ĩngĩ rĩu ningĩ rĩu tigeyo rĩu mekũingĩra deep maikĩra thĩinĩ piyo na no wego na thirikari nawe marore mabatiĩ kũrorwo rĩu na njĩra njega mũno tondũ rĩu makĩra hau rĩu ĩrĩa ĩngĩ ningĩ tũkuona ĩgũkorwo ĩ open mũno mũndũ arĩũkaga ũguo ebiri na no ngoma ararutwo nĩ ũru mũno hena andũ angĩ ndĩraigua makiuga atĩ tarĩngĩ nĩ marigĩrĩrio ma mũico ngĩthoma ibuku rĩa Revelation rĩtagwo atĩa na Gĩkũyũ kũguũrĩrio angĩ ndĩraigua makiuga ma nĩ matukũ ma mũico kuona ũndũ wa mbere mũtungatĩri ũcio nĩ kĩgongona arakorirwo agĩconorithia na kĩgongona kana cira wa Ngai kwĩragwo ũkambĩrĩria harĩa kĩgongona-inĩ no tarĩngĩ tũkĩrĩkĩrĩria rĩ ũkorwo ũgĩtũhutĩria na tarĩngĩ ũtwĩre atĩrĩrĩ andũ aya nao maraiga nĩ tarĩngĩ nĩ marigĩrĩrio ma mũico rĩ kũringana nawe ũrona atĩa kĩndũ kĩa mbere nĩ atĩrĩrĩ nĩ atĩ nĩ kũrĩ rũirigo rũirigagĩra mũndũ rũirigo rwa Ngai hĩndĩ ĩrĩa Ngai arakaririo nĩ mũgũnda wa mĩthabibũ rĩ maandĩko maugaga atĩrĩrĩ awĩitire cong'e agĩcoka akĩwĩita mahiga akĩweheria rũirigo rũrĩa rũirigagĩra mũgũnda ũcio akĩũtua kĩmene hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ta ũcio ahetwo maguta nĩ Ngai no ũkorwo nĩ ahonanagia na nĩ aringaga ciama na nĩ ahotaga kũruta andũ ngoma icio arakĩruta mũndũ ũcio ndangĩaga gũkorwo arĩ na roho wa Ngai arĩkoragwo naguo nĩ arĩkoragwo nĩ ũronaga tena Ngai tondũ nĩ ndungata ya Ngai na ĩrĩa nyamũre na igaitĩrĩrio maguta no nĩ kũrĩ na rũirigo rweherete thĩinĩ wake rũrĩa rwamũrigicagĩria rĩrĩa etaga Ngai akamũigua rĩrĩa aringaga ciama maũndũ manene magekĩka no rĩu thaa ici ndarĩ na rũirigo kĩrĩa angĩka Ngai ndangĩmweheria nĩ amũigaga mũno rĩu ndakũra mũndũ ũcio to ũkorwo ndaramenya ũrĩa areka no kũhote kwona to ũkorwo nĩ mũgũrũki ndaramenya ũrĩa areka tondũ ndarĩ na rũirigo rwa Jehova tondũ korwo na rũirigo nĩ angĩraigua nginya thithi ona ndangĩretĩkĩra nginya gũthiĩ kwaria na andũ a media nĩ angĩraigua thithi no tondũ na thamiri ĩramũtongoria ndarona ũndũ mũnene thamiri ya roho mũtheru ĩrĩa ĩtongoragia mũndũ huyo mtu ana either nĩ matukũ ma marigĩrĩrio kana nĩ matukũ ma kwambĩrĩria nĩ atĩ ona marĩa marĩ ma kĩambĩrĩria marĩ na thamiri ona maya marĩ na thamiri ya gũkuonia atĩ nyarari haha nĩ hega na haha ti hega haha nĩ hega na haha ti hega ũtungata arĩ naguo no thĩinĩ wake rũirigo rwa Jehova ndarĩ naruo nĩ rũmwehereire na athiĩ athome kiugo wega kĩmũtaũkwe atige gũtwĩra atĩ harĩa hena ngoma nĩho areka atĩ ecingĩkorwo cinda kũu thĩinĩ nĩ gũtarwo angĩtarwo mũndũ ũcio nĩgetha amũrute ĩni nĩ ũru mũno na mũndũ ũcio rĩ emenyerere either nĩ bishop kana nĩ archbishop kana nĩ ndũ emenyerere nĩ bishop nĩguo amwĩrire nĩguo tũrona nginya TikTok nĩguo areika emenyerere mũno ũcio no cio ciugo iria ingiuga
Asante sana. Na gwiciria hau niho tuko tugikinyia muthia kana interview itu ya muthenya wa muthi mwiroreri wa Gikuyu Flavour Media udumwe na Mombis TV. Tukorwo tukiaririria ndeto ya mutungatiri uria uragikorwo gitrend muno guku nendini cia ukinyaniria uria ukioikaine ta Bishop Johana, na no tuguthi na mbere na kimenya kana gukumenyithia mangi maingi maria maguthi na mbere na kuhanika, na ona haha tutirikiririe na kuma guku gwa Gikuyu Flavour Media na Mombis TV na handu-ini haheze. Thengio muno ni gukorwo gitikira gukorwo kiaraniria na ithuĩ wita mwaririria wa Akurinu. Niguo by the way tutanarikia twire uhunjagia kanitha uriku? Ni hunjagiria haria bypass, na ndakwiririo ringi ungiuka bypass kanitha wakwa ni uri andu ingi muno. Ni hunjagiria Akurinu na andu na kaingi sade gukoragwo kuihurite na arefi. Ungiuka hauge kanitha wa arefi to uhunjagira Mukurinu ukuru niguo ria, na nie ndarikia kumahunjiria ndimaheaga iria irikarike tondu makoragwo makiri arefi. Sawa sawa, na gikwira ni turi cera. Ni ngatho cia mwanya muno nginya muthenya ucio ngi ni njitagwo Nyarari ya Murang'a. Ni ngatho.